Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muthenya wa ira muteti Karen Nyamu ni ara celebrataga birthday yake kana muthenya uria agiciarirwo, na mashabik botha Karen Nyamu na Samido ni maretereire na njira nene muno kuona kana Samido ni aguikiria muteti Karen Nyamu ndumiriri ya gukimu celebrate, tondu riria Samido akiri na mithenya special Karen Nyamu ndari etigithia na gutambura Samido ni agikorwo agika kiundu kiria giatiga andu makigegeire thutha wa ndumiriri iria arekererio kiroko kia umuthi. Oriri Karen Nyamu aragithie na mbere na gucelebrate birthday yake, tutanaria ici makiria njitikira tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa kunyitanagira na ithue niguo gataguko ni maria marathie na mbere na gutamburuka guku nenda-ini. Samido aingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria kiroko gia gukia umuthi akionania ati ni araririkana nama ni muthenya wa guciarwo wa muteti uria ni mwendwa wake Karen Nyamu, na agikorwo akimuwisha happy birthday na njira ya mwanya muno kugerera nenda ciake cia ukinyaniria. Karen Nyamu mwena-ini wake she has shared video ici akionania uria Samido aragikorirwo akimuinira magithie na mbere na kuguithia party cio tuku cia gu celebrate muthenya uria muteti uyu agiciarirwo. She also shared mbica ici makiria hamwe na Samido na ciana ciao magikungwira na kurumania keki muthenya uyu muteti Karen Nyamu agiciarirwo, na ndeto ici ciothe agikorwo agicitamburukia kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria kuria agikorwo akimenyithia mashabiki make ati Samido ndanariganirwo ati ni muthenya wake wa guciarwo. As a family ni maragikorwo magicelebrate wega na Samido thiini wa party iria iragikwo niguo gukungwira birthday no ya muteti Karen Nyamu aragikorwo agikuithia rwimbo na akeinira Karen Nyamu. Even on his Instagram page ni athie na mbere na gutambura Karen Nyamu ati ni muthenya wake wa guciarwo, na agikorwo akimuguithiria ndumiriri ino, ndumiriri ya mwanya muno akionania ati ni madanariganirwo ati ni muthenya wa guciarwo wa muteti Karen Nyamu. Guku gwa Kikuyu Community News tugathie na mbere na kwendithiria muteti muthenya mwega wa birthday yake.